Mount Kenya Digital TV, Utheri Warurire. Adwagai. Demona ogire lelu. Adwagai. Tobete kama ogwo muga Adwagai. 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 Nunda demorehere. Deda demorehere. Wapi makofi ya baby boy. Agependa kusokelea ngano sio mwenye mumo. Kusokelea ngano sio mwenye. Tondũ nĩtuonete ũrĩa arĩ mwe ũrĩa arogamĩte na tiriza rĩu mũtionete andũ a Ngai rĩu nginya oya sogeni hivi ndio hawa waone sogeni hivi si ndio si mnataka kuona sogeni kidogo tu wapatie tu nafasi kidogo hapo ndio mambo ikuwe sawa ndio ngoja kama mtoto nitawashikilia hapo nituonete uria twari tiriza ndio ira kutha wakwa na inde monete kwa kamene mundu ndio ikiterea mahorera inde top wewe wanakiwa support yake ndio ndio nene oya tiga okina tiriza betambo ini nginya ndio wale kwa isubi hapa kaya guturia muno mwana witu kaya guturia muno karibu sana. Thank you so much. Karibu sana. Thank you. Kaya mwega na hindi ciothe right itanaria muno nituoka na Stacy. Stacy ndakiturehagira digital. Wapi makofi ya Stacy wa digital? Tutatoa pamoja mama kuja. Kuja na Stacy haraka. Idania na Stacy. Mutiko hana gatamoya iki. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kai munogire. Na mukire kuona miamor. Kai munogire. Ukaje na niĩ njĩtagwo Stacy kuma gwa Kameme na tondũ nĩndĩtigĩrĩte andũ aingĩ mũkũrũ ũteithia kũmũhe macio mangĩ. Thank you so much. Triza, congratulations, and you're looking very beautiful. So much. Nikunyitira kairetu gaka, and Donna, your family here, a very handsome boy like Adrian, and the other one, and a beautiful girl like you, and of course the father. Ario the more kete woko matogorete ne awaja, wajaira marari ya kuduta ngoma, ugai ngoma. Orona kora yenaga. Na mundu urajetie murimu ucio ni witagwo kichomi. Riu ithu turahonoka twire githaiga wa cai githaiga guku. Githaiga guku kabebire wa turandika kibbrother gaka turakorwo turi ahonoku. No maundu macio matiagaga tikomenana ndeciria no pressure othe mone ibari iriagirira na ithe tiarigirira inacorerwo ni guturika ituma kuria priesthood kamutini na igere mego kumauma ku twanyitirira muthikafu the newest bishop Toga Bishop Be rukwenda nao the newest bishop Mwagiza Kayo na riu ndakiona ibari uritigathira ndona ndikuria sakramenti kumatie giathi na ndoka kuri Triza. Triza ndi na maundu maingi magukwira baria maingi ni ngwirite na maria maingi ni ndaigwa ni mario koguo ndikwaria maingi macio ngwirite maingi ni maguka wega itiguo ndingenda kuga uhoro wa kihiko muno no ndikiuga muno tondu na githĩ gĩciarĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Roja na mũtumia wake wĩtagwo Mũtĩwe Mũkamba kwĩna ambago na kĩũndũ kĩu kĩa maũndũ ta maya gĩtikorwo gĩ kĩega mũno ndikwenda gũcokera tondũ arĩa me kĩũndũ-inĩ kĩu ta Triza witũ akarago witũ nĩ mwĩtaga First Corinthians rĩu kuma rũciũ kũringana na ũrĩa gũka ndeciria tũrĩ gwĩta Habakkuk kana Timothy ile kakaitheka unategemea nani anega igaka kaka nini getagwo the kita maratheka Kulako tunampenda. What I say, our son, we love your dad and we love your mother, but because he loves singing, we call him Pastor Lilians. When you go to school, you write composition, but from tomorrow, we are calling him Timotheo. Is that okay? You love Timotheo or Habakkuk? Nahashon? Papa? Timotheo. Don't go ahead and go.
pakuko Racina biye jene zirugo ono ne makwagira tondu Ngai nĩ watha nyingĩ ithuĩ tũkuga wendi wa Ngai wĩkĩke atĩa aingĩ tũtiagima koguo tuge wendi wa Ngai wĩkĩke no tũkiuga andũ nĩ agima twana tũtũ mũno ndaigua nĩ twatũma andũ marĩre mũnyaka mwega nĩ nyuma na mbũtũ na nyuma mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩrora mũthikabu koguo Ngai nĩ agũtemaga cira na githĩ tiguo koguo nĩcokinyĩre hau ũke ũguo ũkĩte doing a good job. Actually, I love your songs. Nina maũndũ maingĩ rũciũ tũcemanie ithaa rĩa cai Timasa ndanahota gũka no kuoya roya noti koguo niĩ Timasa Stacy cai ũkanjia thaa 4:20 tondũ no nginya twanjie thinema Friday ira awanja bichomi tutagũkira ndaigua harĩ rũgĩũma newborn ciothe no tũtipciramũhe koguo rũciũ tũcemanie tene thaa 4:30 Timasa ona Kareko Masa nĩ andũma athiĩ kũrĩa Gĩthũrai 45 kũndũ na kũu nĩtũkũgerera. So this one is for you. This one is for you and I would want it to be ogo gakotetwo ũgakahingũre tiko. Thank you. Asante. Magari naenda kumwagalia nani huyo? Kama tujua huyo mwaka ni kidogo zaidi. Wewe, yako wapi? Ile kwa nini au tikienda? Todo wa mambo patikanete. Ndio wa mambo patikanete. Tunataka ona yetu makole kwa bishop. Inataka go ndio wa mambo patikanete. No le kaito mwe. No magagania nimeketwo Maria Makarimono. Wapi makofi ya Bebe Top? Kala kwa kutaka, kwa nini ndio